Theophilus TV, Murata wa Ngai. Saitani ni edete ya kugarura kolodo omereria imoni tewado sana sejuito ne muine todo kwena de na monene utomererio ne kolodo como daida bo enama o poderu na vedani negeda para yokira wotanere siana sianyu omereria imoni tewado siana sianjuito ne muine todo kwena de na monene utomererio ne kolodo Tondo amero iyo ilegoro Yamaega na meyango Yakugarura kolodo Omereria imoni tewado Siana sianjuito ne muine Todo kwena de na monene Utomererio ne kolodo Maodo maria nyonaga de mapogosi de ilerito Narekia vera wa ilerito Kaino kia idea koigoro Omereria imoni tewado Siana sianjuito ne muine Todo kwena de na monene Utomererio ne kolodo Kaino keye idea koigoro Yekagathererio matuine Mere agete geiderito Tukigosaga gakurume Omereria imoni tewado Siana sianjuito ne muine Todo kwena de na monene Utomererio ne kolodo Omereria imoni tewado Siana sianjuito ne muine Todo kwena de na monene Utomererio ne kolodo Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tukigathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tuhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio.
nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũroteonorwo kumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya, ona ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ũĩ wonje wa mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ mageca ma mwĩrĩ ũyũ, nĩ ũĩ ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ. No tondũ wĩtagwo Ngai, hotithia kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ, hotithia gwĩka wendi waku Ngai, hotithia mũrĩithi mwega kũrĩithia ngoro na meciria ma andũ aya na arĩa angĩ ũkũnengera. Na tondũ thĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ ngwĩrutanĩria gũthikĩrĩria mũgambo waku igũrũ rĩgiĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Ndigũ-compromise na arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. Ndigwĩtĩkĩra ngwatanĩro ya arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ndigwĩtĩkĩra kwaga kwarĩrĩria uge waku. Ndigwĩtĩkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church na Theophilus Media Limited kũinamĩrĩrwo Ngai ĩngĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra kwambararia mawaganu marĩa makũiragia ngoro thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Ndigwĩtĩkĩra. Na tondũ nĩ ũĩ nĩ hĩtĩtwo mĩena yothe na yumaga rũhuho, niĩ ti niĩ ndĩ na mbara, nĩwe mena mbara nawe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, hotithia
na uhe umenyo na ugi nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda. Na wira uyu ndukuhotomio. Ndiri haha gwetha thahabu na fedha. Riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga. No tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta. Uguo wi Ngai. Na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ni uri ngaringaga andu aya. Ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao. Ona tini, ona ti kuhunjia wega, niwe wathanaga. Uguo nani ndire na nganja ni ngurugamia wira waku uri ukwenda. Ngai ni ngurugamia wira waku uri ugwathana. Ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thini kiendaga na etekwenda. Ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranirwo nao. Ndirabatara kwendwo ni aria twitanitio nao. Ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru. Ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruka. Ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwataniro nao. Ndirabatara kwiohania na aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao. Nie Ngai niwe ndirabatara. Muriithi mwega niwe ndirabatara. Na niho hakinyire aruto aku magikuria. Ni twatigire maundu manene. Ni twatigire andu aitu. Ni twanyararirwo ni family citu. Tukarihwo ki? Ni kiuria kirito na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici. Ni nyonete undu uyu ukihinga. Ni nyonete undu uyu ugikinyanira. Utigagwo wi wiki weru-ini ta kamuti keng'ang'itie weru-ini. No ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru. We nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno. Na we nowe Ngai mwene kuria kururu. Uguo guothe gutiri kundu utangikaria mundu waku. Guothe gutiri utangirutira wira. Na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangigocithiria. Ni nyonete uguo Ngai. Ni utumite wira wakwa nenehe ngoro-ini ino. Ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku. Ni thengio ni kunjuhigia. Ni thengio ni kunduta muthenya na utuku. Ni thengio Ngai. Ni thengio muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona kiama. Ti theru wewe Ngai. Kirindi gia thi no kiage gugutaukwo. Andu aria mohigirire maundu-ini no mage gugutaukwo. Andu aria mari hinya no mage gugutaukwo. No ni ni ngutaukitwo na ngamenya wi Ngai. Na ngetikia Jesu Kristo ni muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na ngetikia ikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. Agituthaithanirira. Ndukairio ngoro ni ithui muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndukae kuirio ngoro ni ni. Ndukae kurwo ni hinya ugithaithanirira. No ugithaithanirira kanitha uyu waku. Ni ndaguthaitha muno Jesu Kristo. We wikarite guoko-ini kurio kwa Ngai. We utari hindi ucenjagia ona kana ugarurukaga. Ti theru we wi Ngai. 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 Ti theru ni uri hinya. Ni uri uhoti. Ndakuinamirira rucini ruru muriithi mwega. We uthamakaga thi ino yothe no gathamaka matu-ini.
Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku, ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru, na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai, ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai, ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai, ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete, nĩ njĩkĩrĩte ũira, nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai, nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha, korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha, no tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti we ũikaraga igũrũ mũno, we wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti therũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũiguaga, wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno, nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ, na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova reke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ,
hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyania ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno. Kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra torĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, torĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha naruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia. Kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ. No nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithuĩ mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ ona wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watorania thĩ, mwĩrĩ waturania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩĩa, Jehova nĩ ndakwambararia. Mũcayo mũnene ũrĩa ũrarĩ ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa rwaro rwa ihiga, nĩ thengio nĩ kũnduta na ũhoro wa mũgogo, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai. Itu rĩa wega waku reke rĩkinyĩrĩre atumia aya na athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Reke maritũhio nĩ kiugo na ũmenyo waku, ũguo Saitani ndehota gũtuĩkania thĩinĩ wao. Nĩ thengio Ngai. Na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesũ mwega. Ndeiga harĩ we, menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twĩna gĩkeno tũkĩmwĩtĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10 kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, na gĩgatongorio nĩ our bishop Archbishop John Gĩthirĩ na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe, nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai, tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Ngahotanĩrwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akahonokia, akangũra, na niĩ ngatua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria gũkorwo ndĩho ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, na ngakorwo tũgĩthaitha Ngai hamwe nawe na twĩtĩkanĩirie hamwe nawe atĩ ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda gũtwarĩria na gũtũruta kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Karibuni sana. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na Ngai nĩ ũrĩ hinya, na Ngai nĩ ũrĩ ũhoti. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũno, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ yothe na ũgathamaka matu-inĩ, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndakwĩnyihĩria mũno Ngai ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Jesũ kĩgongona kĩa ma, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya matu-inĩ ya gatũrũme. We ũikarĩte ũthamaki wa Ngai ithe igũrũ, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtũũraga kũu matu-inĩ hamwe na araika Ngai arĩa anene na arĩa me mĩtũkĩ. Jesũ mũthamaki wa thamaki nĩwe twĩhokete rũcinĩ rũrũ, na nĩwe twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma nĩgetha ũtũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũhotanagĩra andũ aku nĩ tondũ wa kũmenda. Ũthamaki wa matu-inĩ nĩ waku, hinya wothe wa matu-inĩ nĩ waku tondũ ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Ngai. Jesũ kĩgongona kĩa ma ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio na nĩ wagĩrĩire gũtĩo. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ twahoya roho waku mũtheru atũrute na atũthomithie maũndũ marĩa marĩ ho, atũrute na atũthomithie wega waku nĩgetha ũtũigane. Kiugo gĩaku kĩrĩa tũrathoma thĩinĩ wa Danieli 1 Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke gĩteithie meciria maitũ ona ngoro citũ na tũkĩiyũkie na tũkĩamũkĩre. Nĩ hinya waku, nĩ ũnene waku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgũtũtoranĩria.
na tondu ni uri uhoti reke uhoti waku wonekane, na tondu ni uri hinya reke hinya waku wonekane. Ngai tondu ni urekagiriria ugi kuma giti-ini gia thamaki reke ugi waku wonekane, reke umenyo waku wonekane kigongona-ini giki, reke ukuguku waku wa maundu wonekane kigongona-ini giki. Ritwa riaku rirotugira na ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarũrũkaga, na wi Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na wi Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Tũgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Mwathani tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũtũririkane tu no ũndũ wa tha ciaku, tũgĩkwĩra ũtũririkane tu no ũndũ wa hinya na ũnene waku. Ritwa riaku rirotũgĩra. Ndahoya kuhithwo niwe na kugitĩrwo niwe na kumenyererwo niwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtwarane hamwe naniĩ mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirombarara. Tweiga harĩwe twetereire kũrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, tũĩ niwe mũtũteithia mahinda-inĩ maya. Twĩhokete kiugo kĩrĩa gĩtacenjagia na kĩrĩa gĩtagarũrũkaga. Twĩhokete ũtatũ mũtheru, twĩhokete ũnene waku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Mũrungu ũrĩ tha, nĩ thengio mwene thayũ, nĩ thengio mwene gĩkeno. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe ũteithio witũ, we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku, wĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ona ndũrĩ moko-inĩ ma nabii kana thĩnjĩri, wĩ moko-inĩ maku we Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ harĩwe ũtũteithie na ũtũrũĩrĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ithe wa muoyo atũhe nĩgetha twaranĩrie, tũthome hamwe kiugo kĩa Ngai na tũkorwo tũgĩtuĩria kĩrĩra kĩega kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, kĩrĩra kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Irĩra cia iheti nĩ icenjagia, irĩra cia nyihia hwaĩ nĩ icenjagia, no kĩrĩra kĩa Ngai witũ gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Na nĩ wega gũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega kũgĩa na mwĩhoko nakĩo. Nĩ tũrathomire ũhoro wa ibuku rĩa Danieli 1 na tũrakinya harĩa raini ya 7, na no nyende tũcoke na thutha hanini raini ya 6 harĩ wendi wa mũndũ ũgwĩtwo Asipenazi ũrĩa warĩ mũrori wa andũ a nyũmba ya mũthamaki, ũmwe wa arĩa mehoketwo nĩ mũthamaki. Na ndĩmwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wanyu, nĩ tondũ wa audio iria mũtũmĩte na reference iria mũtũmĩte na ũguũrio ũrĩa mũgĩte naguo. Ngai witũ arogocwo mũno, na ngagoca Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ndũrĩ na kĩndũ kĩega to gĩthoma na andũ ũgĩ onawe nĩ ũhĩgaga. Ngĩthoma na inyuĩ mũrĩ ũgĩ ndingĩkĩga,
na mũgĩthoma na niĩ ndĩ mũgĩ mũtingĩ kĩega, na nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga hinya wake igũrũ ritũ, Ngai nĩwe ũtũmaga ũgĩ wake wonekane igũrũ ritũ, na Ngai ũyũ nowe ũtũheaga ũguũrio wa maũndũ mothe, na nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ akirĩrĩrie kũmũiyũrĩrĩria ũtugi ũcio. Nĩngenete nĩ tondũ wa maandĩko marĩa mũcĩte naniĩ, arĩa macĩte maandĩko naniĩ, na ngera Ngai tu amũrathime na amwĩke wega, na ngona mwĩna revelation ya Ngai, ona niĩ ngohĩgĩra ho, ngamenyera ho, na ngathomera ho, na ngaigua njiganĩrĩte nĩ tondũ wa wega wa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai witũ gĩticindanagwo nakĩo, na gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra amũhe ũgĩ, amũhe ũmenyo, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩteithĩka kana ũtangĩteithia ũrĩa ũngĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na gatagatĩ-inĩ ka wĩra wothe ũrĩa tũraũruta nĩgetha tũgocithie Ngai na twambararithie Ngai, tũraũruta nĩgetha tũtũgĩrie rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na tũtũgĩrie ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane. Na nĩ ũrire yakwa hanini, ũguo mũtikae kũmaka, nĩ nyendaga ĩgakorwo harĩa ndĩ nĩgetha tũgagĩtwarana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũratigĩrĩire atĩrĩrĩ, atĩ mũnene ũrĩa wehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki agĩtua anake aya marĩtwa, na kwĩhokerwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno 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 marĩ na ũrutani wamo. Kwĩhokerwo thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩ ũkoragwo wĩhokeirwo maũndũ ma thĩinĩ mũno ũthamaki-inĩ ũcio, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mũgwetete, na nĩ mamwe ma maũndũ marĩa twarĩtie. Kwĩhokerwo maũndũ ma thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki nĩ kuonania nĩ ũrĩ thiri kũrĩ maũndũ ũtangĩruta nyũmba-inĩ ĩyo, na Ngai nĩ agũteithie, na Ngai nĩ akũhotanĩre. Kwĩhokerwo maũndũ ma nyũmba ya mũthamaki thĩinĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana, nĩ kuonanagia wĩ mũgima, nĩ kuonanagia wĩ mũgima na njĩra ya mwanya. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno na ngenere Ngai mũno. Ũcio nĩ ũthamaki wa mũhuro wa riũa. Inaguo ũthamaki ũtũrehokerwo wa Jesũ Kristo wĩtanĩtie atĩa naguo? Wĩ mũndũ mũgima ũthamaki-inĩ ũyũ, wĩ mũndũ mũũgĩ ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ ũkuũkĩirwo nĩ maũndũ ũthamaki-inĩ ũyũ, nĩ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ ũthamaki-inĩ ũyũ, tondũ nĩ wĩhokeirwo ũthamaki ũyũ rĩ, wakwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani rĩ, nĩ ũgĩ ũrĩkũ wĩ naguo ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 raini ya 6, kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda, nao nĩ Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Hagĩkorwo harĩ anake amwe marakũranĩka. Anake marakũranĩka nĩkĩ?
ati hagikorwo hari anake amwe a ciana cia Juda uguo ri ni makũrĩkanire gatagati-inĩ ka rũciaro rwa Juda. Danieli agĩkũrĩkana rũciaro-inĩ rwa Juda, Hanania agĩkũrĩkana rũciaro-inĩ rwa Juda, Mishaeli agĩkũrĩkana rũciaro-inĩ rwa Juda, na Azaria agĩkũrĩkana rũciaro-inĩ rwa Juda. Iwe nĩ ũkũrĩkanaga rũciaro-inĩ rwa nyũmba ya thoguo, nĩ ũkũrĩkanaga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ waku, nĩ ũkũrĩkanaga thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩaku. Anake aya magĩkũrĩkana na nĩguo kwendekanaga, anake aya magĩkũrĩkana na nĩguo Asipenazi endaga. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ na meciria maku na ngoro yaku, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na mwena-inĩ wakwa wa YouTube. Nĩngwenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, gũkũrĩkana nĩ atĩa? Gũkũrĩkana nĩ kĩ, kana gũkũrĩkana nĩ atĩa? Ũngĩrwo ũkũrane mũndũ ũngĩmũkũrana atĩa? Mũtaikaranĩtie. Gũkũrĩkana nĩ kĩ? Bwana asifiwe sana. Gũkũrĩkana nĩ kĩ? Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarĩ hĩndĩ atĩagĩra andũ maũthĩ, na ndarĩ hĩndĩ atiganagĩria andũ ake arĩa mamwĩhokete, tondũ nĩ Ngai. Mũndũ wĩna Ngai akũrĩkanaga atĩa? Mũndũ mwamũre akũrĩkanaga atĩa? Mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa ũndũ akũrĩkanaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ ndona Benedict oiga nĩ kũmenyeka. Anake aya nĩ mamenyekanire na nĩguo na magĩkũrĩkana. Na andũ aya mamenyekana makũrĩkana, makĩmenyekana aya nĩ a kuma Juda, aya nĩ a Isiraeli. Nĩ ndona Mary Isaiah oiga nake nĩ mĩtugo-inĩ yake. Nĩ tũthiĩte wega. Nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkũrana mũndũ wega? Nĩ mũthamaki kana nĩ mũnabii wa Ngai? Discerning spirit ĩrekagĩrĩrio kũ mũno? Nĩ ũrĩ wamenya mũndũ mwega ndarigaga, ona mũndũ mũru ndarigaga, mũndũ wĩna ũiru ndarigaga, mũndũ ũtarĩ na ũiru ndarigaga, mũndũ wĩna ũhinga ndarigaga, na mũndũ ũtarĩ ũhinga ndũngĩrigwo nĩwe. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũthomete ũhoro ũcio na nĩ tũũĩ mũno. Nĩkĩ Samueli eroraga kwa Jesse? Na tondũ nĩ areheirwo na kĩasi angĩ-rĩ, aregire kũmamũra nĩkĩ na gũitĩrĩrio maguta, kũmaitĩrĩria maguta, tondũ tio atũmĩtwo kũrĩ we.
na roho wake nĩ wakũranaga roho mũtheru wa Ngai. Roho wa ũnabii wa Samueli nĩ wakũranaga roho mũtheru wa Ngai, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtahĩtũkĩirio maitho-inĩ ma Samueli. No Samueli akiuga nginya kĩriganĩro nĩ kĩagĩte mũciĩ-inĩ ũcio wa Jesii, gũgakorwo kwĩ mwana ũtaririkanagwo nĩ kĩrĩndĩ, no igũrũ nĩ rĩamũririkanaga, na ihinda rĩa igũrũ kũmwambararia nĩ rĩakinyĩte. Ũguo noguo gũkũrĩkana gũtariĩ na kũmenyeka gũtariĩ. Samueli akĩmenya na agĩkũrana, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa Ngai athurĩte. Ithe macio nĩ marethwo mũno thikũ ici. Ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa Ngai athurĩte, na nĩwe mũndũ ũrĩa Ngai amũrĩte. Nginya na maguta marĩa anyitĩte na guoko gwake nĩ makũranaga, makamenya ndibatiĩ gũitĩkĩrĩra harĩ ũyũ, ndibatiĩ gũitĩkĩrĩra harĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Daudi nĩkĩo Ngai onete. Nakĩo kĩrĩa kĩronekana harĩ anake aya nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai, na ũgĩ na ũkuũku wa maũndũ wa Ngai. Na ũgĩ ũcio ũmenyekanaga nginya nĩ Saitani. Saitani nĩ amenyaga ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ aheaga andũ ake hinya na akamahe ngoro njega ya kwendeka, na ũndũ wa gũtũma mũndũ aigue nĩ akwenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa anake aya, nĩguo ũndũ ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Danieli, Hanania, Misaeli na Azaria. Na nĩkĩo ũraigua kiugo kĩa Ngai kĩratarĩria wega atĩ na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda, nao nĩ Danieli na Hanania na Misaeli na Azaria. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Naya makũrĩkanĩte maũndũ-inĩ mega, na makoretwo makũrĩkanĩte wega kũingĩrio thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, marutwo mĩtugo ya ũthamaki, nĩgetha mamenye thiri cia kwa nyũmba ya mũthamaki. Na nĩ full course mareka, tondũ full course kaingĩ ĩkoragwo na mĩaka 3 ĩna. Ĩno na ndigwĩciria nĩ diploma kana nĩ degree, nĩ nyumu kũnjĩra nĩkĩ. Degree ya tene yekagwo mĩaka igana hihi, kana kũringana na kĩrĩa mũndũ arathomera. Mĩaka 3 ti ũhoro wa ithako, ũrokaga handũ hamwe gathomithio gĩkaridei, ũkona ũrĩa matunda ma nyũmba ya mũthamaki mabangagwo, ũkona ũrĩa nyũmba ya mũthamaki ĩigagwo. Training nditũ mũno. Ĩno nĩ college ya mĩaka 3. Ĩno na ti certificate kana diploma, ĩno nĩ degree maragĩa nayo. Ũguo andũ aya nĩ marutĩtwo maũndũ ma thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na njĩra ya igũrũ mũno. Na mĩaka 3 ona we rutĩte handũ wĩra wĩna experience. Bwana asifiwe sana. Ona we mĩaka 3 urutĩte handũ wĩra kana wĩ thukuru handũ, nĩ ũkoragwo nyitĩte maũndũ maingĩ mũno. Ũguo mahetwo o ihinda rĩrĩa tũheanaga
kana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tarĩu tene ithuĩ tũgĩka driving twaciĩkaga ciĩ course na twaciĩkaga tũrĩkie ũtũũro, na mũciari akoigaga we nĩ ndagũtwarire college, nĩ ndagũtwarire course ya driving. Kwĩ hĩndĩ computer ĩrarĩ igũrũ mũno, ona arĩa macikĩte marĩa mbere magĩkorwo nĩ mararĩhwo wega mũno. Ũmũthĩ ĩtuĩkĩte ya mũndũ o wothe tondũ ciĩ nginya mĩciĩ. Tũtiũĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũka nĩ ũrĩkũ. Rĩu na ti andũ aingĩ matarĩ laptop, tiga ciana iria ikĩgũragĩrwo ikendia. Ti ciana nyingĩ itarĩ na laptop, no kũrĩ matakĩrĩ mĩtugo makĩgũragĩrwo makendia, no kũrĩ makĩhiũragia aciari. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na iguĩrĩre rũciaro rwitũ tha. Tene andũ makĩũria wĩra mathiaga kuga njĩkĩte computer packages. Ndiũĩ packages icio ciathire kũ, tondũ maũndũ mathiaga mathengete. Na ndiũĩ kana no itũũraga, ndiũĩ kana no itũũraga. Na tũrĩkĩte course ĩrĩkũ? Computer packages. Na arĩa mekĩte packages icio cia mbere rĩ, nĩ mateithĩkire. No rĩu thiĩ wĩke packages, ũcoke ũikare hau na packages ciaku na parking bag ciaku, ũgũtigwo hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ ũngĩakorire ciana irathomithio ũhoro wa tailoring, ũkĩrwo o wamenya kũgata igoti rĩ, we nĩ wamenya gũtuma. Igoti no rĩo rĩ hinya kũmenya gũtuma, wamenya kũrĩgata ndimenyaga nĩ atĩa rĩeragwo kũgatwo niĩ. Atĩ wi kũmenya kũgata igoti, we wĩ tailor mũgima. Ũmũthĩ ndĩtagwo tailoring, ĩtagwo njĩkĩte fashion and design. Bwana asifiwe sana. No tene rĩ, andũ a hĩndĩ itũ rĩ, na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ rĩ, anjokira habu nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ tondũ yokire wa hĩndĩ itũ rĩ, aya ndiĩkĩmenya wega rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ arĩa twĩragwo wathiĩ weka tailoring wamenya kũgata igoti nĩ ũguo. Atĩ wamenya kũgata igoti ndũrĩ kĩndũ ũtangĩtuma. Ũmũthĩ rĩtumagwo na rĩgekĩrwo embroidery, negetwo fashion and design, negetwo designer. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ course ciarĩ mechanic, ũhoro wa tailoring na ũhoro ũcio wa ndereba. Niĩ rĩu ndakĩrĩ kategori-inĩ ya matereba, senior driver. Bwana asifiwe sana. Na niĩ na nĩ ndetwarĩte course ya ndereba, niĩ ndionete wa kũndwara ona arĩa me mbere yakwa. Ndirĩ rũgano ingĩheana rũndũ ndekĩirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nawe nĩ watwarĩtwo course ya gũtuma, nawe nĩ watwarĩtwo course ya kĩ? Ĩno course ya kũruga ndĩonekaga tarĩ course. Ũhoro wa catering onaguo rĩ, ũrokire tarĩ itherũ, ũroka tarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana, tondũ maũndũ marathiĩ macenjetie. Na warora course icio nyingĩ rĩ, andũ maikaraga mĩaka 2, mĩaka 3. Nĩ kũrĩ kĩnjigua igĩtwo short course, njui what. No Danieli maingĩrire kũu kwa mũthamaki mĩaka igana. Mũndũ nĩ amenyaga thiri ya harĩa arĩ wega, na akamenya thiri ya maũndũ marĩa areka wega, aikarĩte handũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra we wekĩte course ĩrĩkũ na wathomithĩtio kĩ? Na andũ nĩ moigaga typewriter, ĩkwanja secretaries cia gũtype na kĩrĩa, nginya nĩ woragio kana nĩ wĩkĩte shorthand. Shorthand nĩ tũnyamũ tũngĩ ũkĩaria na mũndũ twandĩkagwo ũgacokera to signs. Ndiũĩ kana nĩ mwakorereire shorthand, ndiũĩ kana inyuĩ mũrĩ a hĩndĩ itũ. Hihi ithuĩ secretary arĩa mathomaga nĩ mekaga nyamũ icio ciĩkagwo shorthand, na ndiũĩ kana nĩ itũũraga.
Bwana asifiwe sana. Tuiga nĩ karani ũcio nĩ karani nĩ oĩ gũtaipu. Bwana asifiwe sana. Oĩ gũtaipu na macini ciĩho cia taipaga ti ta ici rĩu computer. Cianegenaga mũno na ikĩprint maratathi. Cianegenaga ta generator. Maũndũ mathiĩte macenjetie. Ta njĩra atĩrĩrĩ, we wekĩte kosi ĩrĩkũ hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo ya tene, tia rĩu. Tia ketobe tukinyia ũhoro wa computer packages hau, wekĩte kosi ĩrĩkũ? Haha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩte tailoring na matiarĩkirie. O ũguo wonaga ciana ikĩũra college, university rĩ, noguo nawe worire kosi ya tailoring. Ndwarĩkirie kũmenya kũgata igoti. Na ti kũgata igoti rĩa tax, aca nĩ gũtuma igoti. Ngwĩciria nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. O ũguo worire ũgĩtigania wĩra wa hairdressing. Nĩ kĩrĩa? Noguo wonaga mwana waku akĩũra university. Ona we ũtakĩrĩkirie kosi ya tailoring, wakĩũrire no gĩtiga mbeca cia mamu wanyu ciringi 30 hau, habundi ũcio. Atũraga anegenaga atĩ. Ndĩrakorirwo ndamũrĩhĩra ciringi 90. Ndakwĩra arathirio mĩeri 2. Ciringi 30 nĩ ciarateire, we nawe rĩu ciaku irateo 100,000. Bwana asifiwe sana. Na rĩu waregire kũrĩkia nĩkĩ? Sesi Joseph, waregire kũrĩkia nĩkĩ gũtuma nguo? Rĩu no ngĩrĩ bundi mũnene. Tokona nĩ ũgĩtumagĩra kanitha witũ nguo uniform. No nĩ kwa mĩaka 3 ndĩathirire. Na ndimenya nĩkĩ gĩatũmaga aciari nĩ matindĩkagĩrĩria ciana makosi macio. Tũigaga wĩra wa moko, twawĩtaga wĩra wa moko. Kwĩ hĩndĩ warĩ fashion, ona rĩu noguo rĩu ũrĩ fashion. Ngirici njũgũ nĩ igona ni. Ndarĩkirie gũtuma nguo. Ũyũ nĩ mbeca ciagire. Rĩu we ndũngĩherithio nĩ rũciaro rwaku, na ruo rũtikaga kĩrutanĩrie mũno. Nancy Kamau ni house manager. Bwana asifiwe sana. Nigana morire na mbeca cia college ya mechanic, makĩũra na mbeca cia college ya tailoring. Niĩ no nginyagia kĩrĩkirie driving tondũ niĩ nderĩhagĩra. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo ona andũ aya Ngai maingĩririo college-inĩ yakwa mũthamaki na njĩra hũthũ nĩgetha ũnyite. Makĩrutwo maũndũ, makĩmenyera maũndũ, makĩmenya kona ciothe iria cigagwo matangari. No iguire tũgĩthoma hĩndĩ ya Jeremia, rĩrĩa aikĩrio irima rĩa maĩ, nĩ kwarĩ harĩa ha mũthamaki haigagwo matangari. Indo iria itarahũthĩka. Ona kwa thamaki acio mũrĩ nĩ kũrĩ harĩa haikagio takataka makuo matarahũthĩrwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndekĩte shorthand typing Agnes Mburu. Rĩu aya rĩ, mwathani arogocwo Agnes Mburu na Ngai agĩkũrathime. He, no nyendio tũririkanie atĩrĩrĩ, shorthand typing rĩ yathiaga atĩa. No nĩ mũno na nĩ ndĩ wa tene tondũ nĩ kwarĩ shorthand. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ hau nĩ mũbatiĩ nĩ kũhũrĩra karũhĩ andũ a Ngai. Mwarimũ ũyũ wanyu nĩ mũkũrũ na nĩ mũũgĩ maũndũ-inĩ. Lecture ũyũ ndarĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Secretary Benedicta Ndegwa, we wekĩte secretary. Ngai witũ amũrathime mũno. Ĩno shorthand typing ona nĩ wekithagio interview nayo, kana tiguoi andũ a Ngai. No rĩu rĩ maũndũ magĩthiĩte macenjetie. Kwĩ hĩndĩ andũ othe mekire secretary ĩkĩaga bario, airĩtu kwanja ceke araihu na tũratũ twamĩkanya marĩ ma secretary ĩtatukanĩtio na kĩndũ kĩngĩ.
andũ magĩcoka magĩthomera mũno receptionist, andũ magĩcoka tũthiĩte ũguo tũkũrĩte na mwĩtĩkie nĩ gũkũra tũkũrĩte. Rĩu tũrorete gũtigĩra wabici icio macini, tũrorete kuma wabici ithuothe tũtigĩre macini wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Na tene nĩ kwarĩ tũrũgano twĩho twaganagwo tarĩ twa ndereba, atĩ ũcio rĩ ararĩikanga, ndereba aroka aratiga ngari hau, mwene ngari aroka. Nĩ twakoragwo na tũrũgano tũu, o mũndũ irio nĩ akoragwo na tũrũgano twake. Aterorie kũ ndereba, arerwo ndarĩ kuo, na rĩu atigire nĩ ngũmĩcokia, atĩ ikanga rĩkoya ngari rĩkamĩcokia thutha, rĩkamĩpaki wega. Mwene agakena akamwĩra rĩu we nĩwe ndereba. Nĩ twakoragwo na ng'ano icio, ndiũĩ kana ciarĩ cia Abunuwasi kana nĩcio ciĩtagwo cia Abunuwasi, kana literature tũĩ mũno. Gĩkũyũ nĩ kĩũĩ literature. Bwana asifiwe sana. Na literature ya Gĩkũyũ nĩ ũhonokio na maũndũ mangĩ maingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo gatagatĩ-inĩ kana kĩaya nĩ maingĩririo kwa mũthamaki na makĩheo ihinda rĩa gũthoma maũndũ ma kũu, makĩheo ihinda rĩa gwĩtĩkĩrĩka. Na tene rĩ nĩ gwakoragwo, tarĩ my sister ũrĩa mũkũrũ nĩ erutĩte ũhoro wa gũtuma burana, na erutĩire gwa Singa kũrĩa kwa Amido. Macini ciho cia gũtuma burana ciathiaga na ndaimire tũtumĩire ngona mwana ndiũĩ. Na kaingĩ ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga, nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga ũgakora koci ĩrĩa mweka tiyo mũrarĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tarĩu koci ta cia clearing and forwarding, ndiũĩ rĩu ciagarũrirwo igĩtwo atĩa, na ndiũĩ itukanĩtio na kĩ. No igua mũndũ ekĩte clearing and forwarding, ũgona ũyũ athiĩ kũhakwo Mombasa, ũyũ nĩ aingĩra mahaki-inĩ ma igoti, ũyũ nĩ aingĩra ũcakayo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ma no tũthiĩte andũ a Ngai. Haleluya. Atĩ na rĩrĩ thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda, nao nĩ Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Raini ya mũgwanja ĩkoiga atĩrĩrĩ, nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Danieli akĩmũtua Beliteshazaru, nake Hanania akĩmũtua Shadrach, nake Mishaeli akĩmũtua Meshach, onake Azaria akĩmũtua Abednego. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo rĩ nĩ ta kuga thutha wa kũingĩrio gũkũ kwa mũthamaki rĩ, no nginya mangĩagĩtirwo marĩtwa ta ũrĩa ndĩrakĩmwĩrire mũthenya wa ira. Bwana asifiwe sana. Mũnene wa andũ acio mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmahe nickname, akĩmahe marĩtwa mangĩ, tondũ andũ ati gũkiuga ibandĩ-inĩ ciao ciandĩkĩtwo marĩtwa maya Beliteshazaru, nake Hanania ti kuga atĩ mandĩkĩtwo Shadrach, ndiũĩ kana hĩndĩ nĩ gwakĩrĩ ibandĩ. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mishaeli akĩmũtua Meshach, nake Azaria akĩmũtua Abednego. Haleluya. Nĩ macenjerio marĩtwa. Tũratigĩrĩire atĩrĩrĩ mũthenya wa ira, ona macenjerio marĩtwa, ona mũthamaki athana, nĩ kũrĩ matua ma ngoro ciao, nĩ kũrĩ matua marĩa Danieli atuire. Ona metĩkĩrĩtio gũikara metha-inĩ ya mũthamaki, ona metĩkĩrĩtio gũikio njohi-inĩ ya mũthamaki, nĩ kũrĩ matua marĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli atuire.
nĩ kũrĩ matua marĩa Danieli atuire. Ndũkanamake nĩ maũndũ marĩa ũragerera thĩinĩ wamo. Ndũkanamake nĩ irumi iria ũrumagwo. Ndũkanamake nĩ marĩtwa marĩa wĩtagwo. Matua maku nĩ mekũnditamaini mũno. Matua maku nĩ mekũnditamaini mũno. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũrore matua marĩa matuirwo nĩ Danieli. Na tũthome thĩinĩ wa Danieli mũmũraini wa 8. Tũmenye matua maya Danieli atuire. Bwana asifiwe sana. Maũndũ macio mothe nĩ moigua. Na nĩ twathoma na nĩ twamanyita. Na andũ aya nĩ mahetwo nginya chance ya gũthoma thiomi na maheo certificate. Gũthoma rũthiomi rwa Kalidei. Kwĩ hĩndĩ Kenya gwekwo languages mũno na rĩu no gwĩkagwo. Na gũgĩkwo Kĩbaranja mũno. Twĩkĩte course ĩrĩkũ French. No kaigua mũndũ agĩkwĩra ĩkĩte course ya French. Na ĩyo ti course nĩ lugha ũthomeire. Hĩndĩ nginya na remekaga French hĩndĩ itũ nĩ matwĩhiũragĩria mũno marĩa anake marĩa airĩtu. Ona rĩngĩ ũkaigua nĩ athogothania Kĩbaranja hau agĩkwarĩria nayo nĩyo wega ndũĩ. Nĩ mũini Ngai wohorete andũ mwĩtĩo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nĩ hakinya ihinda rĩa Danieli mũndũ mũthingu wa Ngai gũtua matua. Na nĩho ndĩrenda tũingĩre tũthome tũigue matua marĩa mũndũ ũyũ wa Ngai atuire. Na nĩngwendaga wĩcirie atĩrĩrĩ, thutha wa kũmenya maũndũ maya mothe rĩ, we tuite matua marĩkũ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na njokira habu endo na njĩra wĩkĩte kosi ĩrĩkũ, tondũ no nginya ũkorwo kosi wĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Na Sara waje na njĩra wĩkĩte kosi ĩrĩkũ. Luciwe wĩkĩte kosi ĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1:8. No rĩrĩ Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki. Ugai amen. Danieli no rĩrĩ Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki, ona kana na ndibei yake ĩyo anyuaga. Tondũ ũcio agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gũthema gwĩthahia kũ. Mũndũ ũyũ wehokeirwo nyũmba ya mũthamaki, Danieli agĩthiĩ kũmũthaitha, tondũ Danieli nĩ atua itua rĩa ngoro yake. Ndigwĩtĩkĩra gwĩthahia na ndibei ĩno ya mũthamaki. Ndigwĩtĩkĩra gwĩthahia na nyama ici cia mũthamaki, tondũ njohi ĩno ya mũthamaki ngwĩciria nĩ ĩrĩa yambaga kũgũthwo na gũkũ thĩ, gacoke gatuo ya magongona ma Saitani, nyakamba ĩgaitĩrwo ngomi, akĩmenya rĩrĩ nĩ igongona itekũingĩrana narĩo. Ũyũ nĩ ũndũ itekũingĩrana naguo. Agĩtua na ngoro yake atĩ ndegwĩtĩkĩra gwĩthahia. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ itua rĩrĩkũ ũtuĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo? Nĩ itua rĩrĩkũ nduĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo?
niĩ nĩ harĩ itua rĩmwe nduĩte rĩa gũtungatĩra Ngai na kwaga gũcokanĩria na andũ na kwaga gũkararanĩria na andũ ũhoro ũyũ. Nĩ ndĩraririkanirio ira nĩ mũndũ hĩndĩ mokĩte kũnjĩta kwĩna atheist mathiũrũrũkaga media-inĩ, ngĩmera ndingĩũka gũkararania kana nĩ kũrĩ Ngai kana gũtirĩ Ngai, tondũ Ngai ũcio ndĩroka gũkararanĩria niĩ nĩwe ngĩtĩkĩtie, na ibuku rĩake itheru thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho riugĩte mũtikanakararanĩrie ũhoro ũyũ. Ũguo niĩ nĩ nyambĩte kũmona ndoka gũkararania kĩ ithe ndiakiuna watho wa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Nĩ nduĩte matua ma gũkaga gũkararanĩria ũhoro ũyũ na mũndũ na tũtingĩbicana nawe. Nĩ nduĩte matua ma kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano na ngai cia Baali, na nĩ nduĩte matua ma kwaga gũtukania kĩgongona na mĩaki ya kũngĩ. Noguo nĩguo ngũikara. Alafu kwĩna choice, gũtirĩ mũndũ ũrakũforce. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtue matua ta Danieli ũguo aratua matua ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe arĩ mũtumia ũmwe wahũrĩire mũndũ thimũ akĩmwĩra oime njatha-inĩ athiĩ 44, akĩmwĩra 44 kwendaga mũndũ ũtuĩte matua. Gũtirĩ kũndũ gũtuĩte mũndũ ũtuĩte matua, either nĩ 44 kana nĩ 45 kana nĩ 46 kana nĩ 47. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũtuĩra matua ma kũrĩa ũkwenda gũikara. Nĩ matua mũndũ atuaga. Danieli agĩtua matua ma kũrũmĩrĩra ũthamaki wa Ngai na ma kwaga gwĩthahia na irio cia mũthamaki. Na nĩ waigua nĩ mahinda maigana atĩa? Nĩ waigua nĩ matukũ maigana atĩa? Nĩ ũĩ nĩ matukũ maigana atĩa? Egũikara kũu na nĩ oiga ndikũrĩa na ndikũnyua, na andũ aingĩ magarũrũkaga maikaranga hanini. Mweri wa mbere ũkeringa hanini, kiumia kĩa mbere ũkeringa, kiumia gĩa gatatũ ũkeringa. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai nĩ atũhe hinya. Agĩtua matua, ta rĩu he itua ndatuire, na itua rĩu kũrĩ ahunjia aingĩ mũno marĩiyũkagia na njĩra nditũ mũno. Kũrĩ ahunjia twatũraga nao Ndondora hĩndĩ twatũraga na Pastor Mwai, mendaga twatũre kanitha wa Ndondora AIPCA. Ngĩmera ndingĩatũra kanitha wa Ngai. Ndakorwo nĩ ngambĩrĩria kanitha ihinda ti ikinyu, no ndingĩatũra kanitha wa Ngai. Ũmwe akĩnjĩra ndũngĩhota na ndũngĩtoria kwambĩrĩria kanitha ũtatũrĩte kanitha, ũtagayanĩtie kanitha, na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Ngĩmera ndikwenda gũtũra thomagwo mabuku-inĩ atĩ ũyũ nĩwe watũrire kanitha wa AIPCA. Niĩ ndiatũrire kanitha ũcio, na ngwĩragwo na tũtũnganĩte na andũ acio twĩ ndũgũ mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngĩtua itua rĩa kũrũgama ndĩ nyiki na ngiuga ndigwatũra kanitha wa mũndũ. Mũthuri ũngĩ akĩinagĩra kanitha haha Kamuru nyitĩrĩre, nĩ ũtinda ngĩmũgweta tondũ nĩ mũndũ ũĩkaine na nĩ okaga TV-inĩ mũno. Gĩkundi gĩkĩnjĩra tondũ mũndũ ũyũ no akũhũthĩre ũru, reke twĩga ithuĩ tũthiĩ nawe tũgake mwena wa Kamuru ya rũgongo. Ngĩmera ca nikakataa. Nĩ itua mũndũ atuaga rĩa gũtĩithia Ngai na rĩa kũgocithia Ngai. Nĩ matua maigana wanatua.
nĩ matua maigana wanatua. Nĩ ndageretio nĩ andũ aingĩ mũno, ona kũrĩ mũtungatĩri ũmwe wanumire mũno, na twatũnganĩte nake harĩa Nairobi Accra Hotel. Nĩ ndirikana nginya kametha karĩa twaikarĩte, ndiũ kana mũkawa ũcio nĩ ũgĩtũraga, na hĩndĩ ĩyo ndoimĩrĩte wĩra, akĩngeria gũthaitha twatũrekanĩra, ngĩmwĩra ca, na nĩma muoyo, nake tondũ nĩ atũrire kuma hĩndĩ ĩyo, ena mĩaka ta 25, na kanitha wake wĩna andũ aingĩ, twagaga andũ 3, 4, 5, ũcio nĩ kanitha wa Mwathani. Tua matua mega na marũmu ma gũtĩithia Ngai, ma kwambararithia Ngai. Danieli agĩtua matua, na itua rĩrĩa atuire nĩ rĩa ngoro, ariũ na arĩ ithe witũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩhotanaga ta itua rĩa ngoro ya mũndũ. Tondũ nĩ itua nduĩte, ona ndagĩka-inĩ ĩno nĩ ngũririkanagia Ngai ngĩingĩra haha. Ngai nĩ harĩ na matua marĩa nduĩte, na nĩgetha ũkinyĩrĩre nĩ gũtua itua, nĩ ũkoragwo wĩ mũkuũku maũndũ-inĩ, na nĩ ũkoragwo ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, na nĩ ũkoragwo ũmenyete wega maũndũ. Mwathani ũyũ arotũrathima na arotwĩka maũndũ mega. He itua rĩrĩa nduĩte na ngoro yakwa, na nĩ rĩkandĩkwo na nĩ rĩgathomagwo. Agĩcoka agĩtua matua ta mũndũrũme, watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki. Bwana asifiwe sana. Atĩ Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki. Nĩ andũ aigana manekora nĩ methahirie na irio? Nĩ andũ aigana manekora nĩ mendirie ũrigithathi wao kawariganĩrwo nĩ Esau, akĩaga kĩrathimo nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ng'aragu ya mũthenya ũmwe, agĩtũra atarĩ kĩrathimo kĩa mũciari. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manaremwo nĩ gũkirĩrĩria ona matuĩte matua ma ngoro, magetĩkĩra gwĩthahia na irio cia mũthamaki. Agĩtua matua, no atua matua kĩoya ikinya, agĩthiĩ harĩ mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki, akĩmũthaitha atĩ etĩkĩrio gũthema gwĩthahia kũu. Ugai amen. Tondũ nĩ onaga irio icio nĩ thahu, tondũ nĩ arĩ na maitho ma kĩroho ma kuona. Nĩ onaga ndibei ĩyo nĩ ng'andu na nĩ thahu. Nĩ onaga nyama icio rĩ nĩ ciaire mbuĩ na nĩ iria Ngai akananĩtie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake gĩtheru. Nĩ onaga maũndũ matarĩ mega matekũgocithia Ngai. Haleluya. Nĩ andũ aigana mena maitho ma kuona kĩndũ gĩkĩ ti kĩega ndikũrĩa. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mwana wakwa arehage tũkarĩa, tũkahũna tũkanyotoka, ũngĩoha rĩ bũrũri ũrenda mbĩa hiũ. Nĩ thĩna waku na mbĩa hiũ, nĩ thĩna waku na kĩndũ kĩngĩoneka, kĩndũ kĩoneku gĩtirĩ mũhũthia, nĩ thĩna waku ũcio. Danieli maitho make magĩkũrana irio ici ciĩna thahu, nyama ici cia mũthamaki ciĩna thahu, njohi ĩno ya mũthamaki ĩna thahu, ndibei ĩno ya mũthamaki ĩna thahu. Maitho make magĩkũrana na makĩmenya, meciria make magĩkuũkĩrwo na makĩmenya nĩ mũthamaki ũyũ nowe wetĩtie andũ akuũku.
andũ matarĩ ũcuke. Ngai ũyũ arotũririkana mũno. Ngai ũyũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ngai arotwĩka maũndũ mega. Haha metirie andũ akuũku, andũ acaũku, andũ ogĩ, andũ mangĩikarania na mũthamaki kũra uthi wana dire dahi asif osam dire menyani video wa Ngai ndukae kunjeherera. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ andũ aigana mananirĩrwo irio-inĩ, kaigua mũndũ ũcio ararogeirwo mũkawa-inĩ, ũcio ararogeirwo iruga-inĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Koroke kwi mioyo itare ya kwa Deti lahi na to inaga kanye panas kali mũthamaki nĩngũnyitanĩra na ũhoi wa mĩhianano, nĩngũnyitanĩra na ũthamaki ũyũ, na niĩ ndĩ na ũthamaki waguo, ndĩ ũthamaki-inĩ ũngĩ mwanya. Hallelujah. Atĩ no rĩrĩ Danieli agĩtua na ngoro yake atĩ ndagetĩkĩra gwĩthahia na irio icio cia mũthamaki. Haha nĩho andũ aingĩ magwĩrĩire. Nĩ wakĩmenya no na akĩmenya nyũmba yao ndĩaga, nĩ amenyaga nyũmba yao ndĩagaga mĩgate. Kĩmenye ĩno ya mũthamaki ĩno ĩhakĩirwo Shaitani ndikũrĩa. Maandĩko ma kũbiba andũ nĩ mũthamaki ko maki
na kwĩ hĩndĩ anake akwa maikaraga thĩ makanjĩra, unajua wewe upindukangi wewe, sema kitu umesema na haikuwagi baya na sio kujiforce, unasema tu sitafanya na ndio matirekaga andũ marĩkie kũhunjia. Iyo nĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Laini ya 14 ĩkoiga atĩrĩ nĩgetha tũkinyie hau, nake akĩmetĩkĩria ũhoro ũcio akĩmageria matukũ macio 10. Kĩgeranio kĩa matukũ 10 nĩ tũkũhĩtũka. Kĩgeranio kĩa matukũ 40 nĩ tũkũhĩtũka. Kĩgeranio kĩa matukũ marĩa tũgereirwo nĩ tũkũhĩtũka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ona wahonoka rĩ, waheirwo itha,
Ũgĩikio kĩgeranio-inĩ gĩa itha, kĩa mathaa merĩ, kĩa matukũ, kĩa mĩeri, rĩu nĩ watoranirie. Ngai ũyũ arokũrathima na mwĩke wega. Tũgũkinyia hau ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, twakinyia raini ya 14, rũciũ twambĩrĩrie raini ya 15. Tumenye atĩrĩrĩ, kana matukũ macio 10 mathira-rĩ, mothiũ mao nĩ mekuoneka matigĩte kũhĩnja ũũ. Gũkũ kũhĩnja ũcio nĩ gũcokanĩrĩra ũũ. Afu mũndũ mũhĩnju ũthiũ-rĩ, onekaga ta atarĩ riri. Hallelujah. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Na ũhotani wa Ngai witũ ũrokorwo igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno irokorwo igũrũ rĩanyu. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ngai nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ. Tũhe gĩkeno gĩaku tũgĩthoma ibuku rĩa Danieli. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tũgĩthoma ibuku rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩwe ũtwathĩte tũthome rĩo. Twĩhitha harĩ we, ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa arĩa marutaga sadaka ciao, nĩ tondũ wa arĩa mekũruta sadaka ciao, arĩa marutaga icunjĩ cia 10, ona arĩa marutaga magongona matiganĩte me moko-inĩ maku. Tondũ nĩwe wathanaga, athanĩra kĩgongona gĩkĩ, tũmanĩra kĩgongona gĩkĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtikĩonane hwaĩ-inĩ thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6 tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli. Na tũkĩririkane mahoya ma mweri 1 August, na tũririkane conference itũ ya kuma mweri 8. Tũririkane mũthenya wa rũciũ kesha, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũriai Ngai na mũtũrie kĩĩrĩgĩrĩro, na rekei tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ na njĩra ya gũthaithanĩrĩra wĩra ũyũ, na njĩra ya kũnyitĩrĩra nginya na indo cianyu nĩgetha wĩra ũyũ tũhũthĩre. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Murata